Mawatho meru maria mendekithitio ni ruhonge rwa kuhurana na uhuthiri wa njohi na ndawa cia kurebia na kada no mathiete na mbere na gutumura maoni matiganite kuma kuri Akenya. Gikundi kia atumia a Gikuyu mwena wa uthaya ni gikitie muhwa gikiendekithia kwambiririo wa iceceni cia kurunga mitugo. Ithe twenda tuge na rehabilitation center ya kurihagia andu aria maratinda mikira-ini ya bara aria matari wira mangiruta matũraga guku mariaga mira na manyuaga drugs. Maugite ona mawatho maya makiendekithagio maria mari kuo mabatie guthingatithio kuona thina ti mawatho indi ni kwaga guthingatithio uria kwagiriire. Tungihoya thirikari itwakire rehab teria yoritio ni Excellency Mutimia wa Rigathi Dorcas ingiakwo guku gwitu ciana citu itiga kurira maundu-ini macio na nigetha to nicio ire na bururi wa ruciu no tuhoe maundu mamwe matiga guhitukagio mawatho ati no mawatho no wega gukagia na kindu gitagwo andu magetagwo hamwe tugoka tugacangira. Riu iceceni ici ikirikana ni kunyita itemi hari kugeria gucenjia mitugo kuri aria marikitie kurika mutondo-ini uyu wa unyui wa njohi. Tudumitatara ya holiday na tugirona hau thutha second lady Pastor Dorcas Rigathi niajirie initiative ya ati o county hospital na national hospitals kuhingũrwo ward ya rehabilitation nigetha ihota guteithia ciana ici citu ithiete kunyua ndawa cia kurebia ihote gutuika rehabilitated. Handu-ini ya Inooro TV kuma kaunti ya Nyeri, Njeta Theuri wa Mbogo.